Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa maumirira ma kigerio marekererio bũrũri-inĩ na arutwo thutha ũcio kwamũkĩra maumirira maya, gĩkeno na ndũhio nene nĩ cirũmagĩrĩra kũrĩ arutwo arĩa makoragwo mekĩte wega kigerio-inĩ kĩu. No kũrĩ Nelly Kemunto ũrĩa ũranyitire marks 440, rwĩmbo rũu nĩ rũcenjetie kuona werĩ na kigiriko kinene, agĩcũrania kana hihi nĩ akona mbeca cia kũmũtwara thukuru-inĩ wa secondary mwaka ũkĩte kuona family yake ndĩrĩ na uhoti. Siko sure kama nitaenda form 1 kwa sababu mamangu ndo ananilipianga fee na for now hayuko karibu. Kairitu gaka karĩa niko gatongoretie kaunti-ini ya Naikuru gakoretwo gagĩikara na mũrũ wa nyina thutha wa ithe mugaciari guku mwaka-ini wa 2013, na thutha ũcio nyina agĩikio ngono agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩu. Yeye ndo alikuanga tunaishi na yeye, alikuwa mzuri, yani maisha ilikuwa medium hapo, lakini venye alikufa hizo kulikuwa na challenges mingi. Mara mama akapelekwa jela, mara sisi tukapelekwa kuishi Shago. Nelly arauga muroto wake ni kuingĩra thukuru-inĩ wa Kenya High, kũrĩa kĩroto gĩake kĩa mũtũrĩre nĩ gũtuĩka ndagĩtarĩ wa gũthĩnja hakiri na mũnyiginyigi ũrĩa ũĩkaine ta neurosurgeon. Dream school yangu ni Kenya High. Yes, kulikuwa na stress, lakini bado mtu anajua ati kuna life yenye unasomea ahead, so itabidi tu umecope. Kũringana na mũrũ wa nyina na Kemunto, augĩte mwarĩ wa nyina akoretwo agĩka wega mathomo-inĩ make, na thengia wake gũkorwo arĩ na wendo wa kũmũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere na mathomo, ndarĩ na ũhoti o wothe kuona we akoragwo arĩ mũhari wa rũa ũrĩa wĩhokaga tu wĩra wa cibarũa. Niko na bro mwingine hapo nyuma ako university, imemlemea hata pia imekaa ngumu, saizi ako nje, mimi mwenyewe na hustle, siko job. Mama wa kairitu gaka James Bosire ugĩte mũtũrĩre wa family no ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ, kũrarigũrĩtie andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo kũhingia kĩroto gĩa kairitu gaka. Kunaweza chip in and mtu yoyote tu mwenye anaweza tusaidia ili kwamba aende hiyo shule nataka, ni msichana ako very bright. Gũkĩrĩ ũguo family no rĩu nĩ ikĩtie hoya kũrĩ thirikari ikĩũria kĩhoto gĩthingatithio cira-inĩ ũrĩa ũgũmĩire nyina wao nĩguo gĩkeno kĩao gĩkinyanĩre na mũtũrĩre wao ũcokererie ta mũtugo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.